kameme kaukamuigi tugethathaura magatheti thaa icio gå nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa gatana tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 bicere haha nene bice ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto na ngathĩti-inĩ gacoke kandĩka Ruto red carded ngathĩti-inĩ ĩraria ũhoro wa ũthuthuria ũrekĩtwo na ũthuthuria ũyũ Akenya makearia na njĩra nene mũno na Akenya arĩa aingĩ makoiga bũrũri ndũrathiĩ wega Akenya arĩa aingĩ na nĩ gĩkĩro kĩnene mũno gĩkĩro gĩa 75% makoiga bũrũri ũyũ ũthiĩte na njĩra ya gũthongoma na bũrũri ũroretio njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire Akenya oho nĩ maroiga atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ thiĩte na mbere na kwambatĩra mũno na Kenya ningĩ aingĩ magacoka makoiga metĩkĩtie maũndũ maya marathiĩ na mbere na gũthũka nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ungumania na maũndũ megiĩ ũtongoria mũũru ona thirikari ĩno ĩtagwo ya gayano kana ya broad based nĩ kũrorĩtio kana Akenya nĩ maramĩiyũkia no kũracoka kuonekana atĩ Akenya arĩa aingĩ matiraiyũkia thirikari ĩno ririkane nĩ thirikari yatinanĩtio na ĩkagayano atĩ nĩgetha maũndũ ma ũrũmwe wa kĩbũrũri makinyanĩre no Akenya aingĩ maroiga pana matirĩ maraiyũkia thirikari nginya kũrĩa kwa Raila maũndũ no make atĩ andũ matiyũkĩtie thirikari ĩno ya mũgayano na njĩra nene ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno na ndeto njega kũrĩ arimũ ngathĩti ĩno pay rise for 23,000 promoted teachers nĩ kũrĩ arimũ arĩa gwatuĩkĩte atĩ nĩ maheo promotions no maũndũ maya nĩ macokire gwĩkĩrwo breki nĩ bunge nĩ ĩgĩte atĩ maũndũ maya matinarũmĩrĩra mũtaratara maũndũ maya magĩcoka gũtuĩka nĩ megũthũrimwo no ũthũrimi ũyũ nĩ ũragĩcokire gũtuĩka nĩ wakinya mũthia na nĩ kuga rĩu promotions nĩ igwĩkĩrĩrwo thutha wa bunge gũkindĩra ndeto ĩno yothe nĩ kuga mũico wa mweri ũyũ arimũ nĩ megũgĩkorwo aya promoted nĩ megũgĩkorwo mena kamushara kanenanene gũkĩra mũcara ũrĩa maramũkĩrire mweri mũthiru nĩ ndeto njega kũrĩ arimũ acio ngiri 23 no nĩ kũrĩ angĩ maracokire gũtuĩka matigũtuĩka promoted arimũ ta gwĩciria ta ngiri ĩmwe ũguo ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rauga Ruto sheds crocodile tears over Gen Z protest ngathĩti ĩno rauga atĩ President William Ruto nĩ ta kũrĩra ararĩraga maithori marĩa metagwo ma kĩng'ang'i kana maithori ma ũrambu akĩheana pole itarĩ cia kuma ngoro-inĩ kũrĩ Gen Zs hĩndĩ ya mũthenya wa ira wa mahoya ma kĩbũrũri mahoya marĩa mararĩ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Safari Park na President ona gũkoneka arekĩte ũguo nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ĩrarĩtio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũhunjia mũnene wa kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika aroiga atĩ Ngai ĩkorwo twahĩtirie na wega tũkĩoherwo macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ũhoro ũrĩa bũrũri wĩikaire ruo rwa Kenya ngathĩti ĩno rauga nĩ rũthiĩte na mbere na kũneneha na ruo rũrũ nĩ rũnenehire mũno ũũ nĩguo ũthuthuria mwerũ ũroiga nĩ kũratuĩka Kenya nĩ gũthĩna mathĩnĩte Akenya aingĩ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩra Akenya aingĩ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthongomana mũno ũyũ nĩ ũthuthuria wa Tifa na nĩ wonanĩtie atĩ ruo na thĩna rwa Kenya nĩ ruongererekeire na gwacoka gũkoneka Kenya mathĩnĩkanĩte o kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani mwaka-inĩ wa 2022 ũthuthuria ũyũ kũratuĩka nĩ ũrerĩte Akenya merorithanie mũthenya wa mũthĩ na meringithanie na mĩaka ĩtatũ mĩhĩtũku Akenya marerĩtwo wĩrore ũrĩa ũhana mũthenya wa mũthĩ ũcoke wĩringithanie na ũrĩa wahanaga mĩaka ĩtatũ mĩhĩtũku na maya nĩ maũndũ magũgĩkorwo atĩ Akenya meragwo kana mareragwo merorithanie na ũrĩa maũndũ marĩ mbere ya gĩthurano na haha nĩho Akenya aingĩ mũno makĩria 75% ya Akenya makoiga nĩ gũthĩna mathĩnĩte na to gũthĩna kũratuĩka nĩ gũthĩna kũrĩa gwĩtagwo gwa kũhorokera na gũthĩna gwa gũthinĩkana 10% ya Kenya peke yake aya no maroigĩte atĩ maũndũ mao nĩ kũgacĩra magacĩrĩte harĩ andũ arĩa maroiga atĩ nĩ gũthĩna mathĩnĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa William Ruto oire wathani andũ arĩa aingĩ mũno rĩ andũ akuma kũrĩa mwena wa Nyanza na Lower Eastern aya maroiga nĩ gũthĩna mathĩnĩte na nĩ gĩkĩro kĩa 82% macoketwo nĩ Nairobi kũrĩa 79% ya andũ maroiga nĩ gũthĩna mathĩnire oho 86% ya Kenya nĩ maraigua atĩ bũrũri ndũrathiĩ wega na bũrũri ndũratongorio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makoiga bũrũri ũyũ ũrorete njĩra ya mwanangĩko kana njĩra ya mũro President William Ruto nĩ akoretwo akiuga ũrĩa thirikari yake ĩkĩte maũndũ ma kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya na no akoretwo akiuga ũrĩa thirikari yake ĩna mĩbango mĩnene ya kũgacĩrithia maũndũ ma infrastructure no 46% ya Kenya maroiga matiũĩ na matirĩ mona kĩndũ kĩrakwo nĩ thirikari koguo aya nĩ andũ maroiga matirĩ mona daraca matirĩ mona barabara matirĩ mona irathi matirĩ maũndũ monete magĩthiĩ na mbere ma infrastructure ya gĩthirikari no 14% ya Kenya peke yake maroiga President William Ruto atĩ nĩ akinyanĩirie project njega cia infrastructure na 5% peke yake no tu maroiga atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩrũmbũĩtio Akenya acio angĩ aingĩ nĩ arĩa maroiga maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre maũndũ maya matirĩ marahota kũrũmbũiyo na maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha 4% nao
acio no tu maroiga atä thirikari nä kä rä ire maå ndå ma å kå ria wa ngirigaca Kenya arä aingä magagä korwo atä nä marona thirikari ndä kä rä ire maå ndå ma ngirigaca 42% ya Kenya nao nä maroiga ungumania nä må ingä makä ria na 30% makoiga bå rå ri å rathiä å ru nä å ndå wa å hotomu wa å tongoria kana makoiga å tongoria wa kä bå rå ri nä guo å ratå ma maå ndå mathiä na mbere na gå thongomana å thuthuria å no å rarorete ndeto ya thirikari ä no ä tagwo ya må tinano kana ä no ya broad based nä tå tå ire twä ragwo nä abithaa gä thirikari atä thirikari yatå ranirio kana ä kä araramio kana ä gä tinanio nä getha kå gä na å rå mwe wa kä bå rå ri no Akenya matirenda kå igua ndeto ä no na ngathäti kana å thuthuria å roiga atä 54% ya Kenya matirenda kå igua na matiyå kä tie na matiranyä ta mbaru maå ndå maya megiä å gayania wa gä thirikari 22% ya Kenya peke yao no mayå kä tie thirikari ä no ya broad base na tondå no raigua atä nä 22% andå aingä gå koneka nä akuma kå rä mwena wa Rift Valley na to Rift Valley må no andå arä maroneka nä mayå kä tie broad based government nä andå akuma Central Rift na Central Rift å menye nä kuo må ciä gwa president koguo maå ndå maya ma broad based kå rä a maranyitwo mbaru må no ti bå rå ri wä wothe kå rä a maranyitwo mbaru må no nä må ciä kwa president William Ruto kå rä a thirikari ä no ya må tinanio ĩregetwo biũ nä gä cigo-inä kä a Mount Kenya 58% ya andå maroiga matirameyå kia na mwena wa Lower Eastern nä kambainä ona kuo gå kå andå nä maregete thirikari ya må tinanio na njä ra nene må no 72% makoiga matirameyå kia no na må no ndå å rä a wä wa kå makania nä atä ona kå rä a mwena wa Nyanza å ririkane gå kå nä må ciä kwa Raila Odinga na aruna ake nä maingä rä te thirikari-inä no aruna Raila Odinga kå rä mwena wa Nyanza nä maregete broad base na kå ratuä ka ä regetwo nä nuthu ya andå kå rä mwena wa Nyanza tondå andå gä kä ro gä a 49% mwena wa Nyanza nä maraiga matirayukia thirikari ĩno ĩtagwo ya broad base. Nairobi 57% ya andũ matirenda kũigua maũndũ megiĩ thirikari ya broad base na Western 50% ona matirameyukia. Andũ arĩa mayũkĩtie broad base government mũno kũratuĩka matikinyĩte quota ya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Aingĩ arĩa mararega broad base nĩ maroiga atĩ Raila abatiĩ gũkorwo arĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kũrĩ arĩa maroiga Raila mwena wa mũng'ethanĩro abatiĩ gũkorwo akĩrũgama nĩgetha ethe gĩtĩ kĩa president na arĩa angĩ makoiga Raila acoke mwena wa mũng'ethanĩro na acoka mwena wa mũng'ethanĩro ndakarũgame atĩ acarie mũndũ ũngĩ ũrĩa angĩgĩkorwo akĩnyita mbaru. Ũyũ nĩ ũthuthuria ũrekĩtwo nĩ kambuni ya Tifa na 75% ya Kenya magacoka makeyaria makoiga bũrũri ndũrorete na ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, President William Ruto anacoka mwena wa Nyanza muthenya wa ũmũthĩ kũrĩa o rĩngĩ aracoka na ciĩranĩro nene cia maũndũ ma ũthii wa na mbere na president nĩ aroneka akĩgeria na njĩra nene mũno gũkenia andũ mwena ũyũ wa Nyanza. President arathiĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza rita rĩa kana na macangĩrĩro kũratuĩka nĩ ũhoro wa mambura ma Madaraka Day marĩa magagĩkorwo kũrĩa mwena wa Homa Bay mũthenya wa Sunday, koguo gĩgũkorwo gũkũ mwena wa Nyanza thikũ inya agĩthiũrũrũka na agĩtuĩkania icigo cia Nyanza no nĩ agacũngĩrĩria na mambura ma Madaraka marĩa magagĩkorwo Raila Odinga Stadium kũrĩa mwena wa Homa Bay mũthenya wa Sunday. President aracera Nyanza actually nĩ rita rĩa gatano na aracera Nyanza akĩgeria mũno kwĩyaka na arageria kwĩyaka thutha wa ngeithi iria Amerika kũgeithania na Raila Odinga. Egũkũ nĩ ekũrũgũria nyũmba iria ciakĩtwo nĩ Rap Fund kũrĩa mwena wa Kisumu, no egũgĩkorwo akĩrũgũria project cia mabarabara na no egũkorwo akĩrũgũria college nene ya moko kũrĩa mwena wa Nthiwa na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria maũndũ maingĩ marĩa president atanyĩtwo gũkorwo agĩka mwena ũyũ wa Nyanza. Raila na andũ ake nĩ kũratuĩka nĩ marakenio na ikenio iria ciĩtagwo cia gũtumberio mũno tondũ president William Ruto nĩ arona maũndũ make nĩ mathiĩte na mbere gũthongomana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ arakĩenda gũkorwo akĩiyũrĩrĩria gĩkabũ gĩake gĩa gĩsiasa nĩ ũndũ wa kura iria cironeka nĩ ciũrĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha agĩkorwo agĩcihũrĩrĩria na kura kuma icigo ingĩ cia bũrũri wa Kenya. Nĩ kũratuĩka atĩ Raila no egũgĩkorwo thabarĩ-inĩ ĩno na nĩ megũgĩkorwo mena mũthiũrũrũko na president William Ruto, no ndeto ingĩ nacio nĩ oiga atĩ president ndegũthiĩ kũrĩa mwena wa Migori na nĩ kũratuĩka thabarĩ ya Migori nĩ ĩkanjĩtwo nĩ ũndũ wa ngucanio iria ikoretwo cikĩhĩrĩria gatagatĩ ka atongoria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Migori. MPs a kaunti ĩno ya Migori nĩ maroigĩte no mage gũthiĩ mũthabara-inĩ ũyũ wa president na maroigĩte atĩ matigũthiĩ tondũ nĩ makoretwo makĩigwo nja mĩbango ĩno yothe ĩgĩthondekwo na MPs magacoka makorota gavana wĩtagwo Chiro Yako makoiga nĩ arageria kũmaiga kando na nĩ arĩ atongoria amwe nja wa mĩbango ĩno ya thabarĩ ya president. Gũkũ Migori ũririkane nĩkuo president oro rĩu ica ikuhĩ aranyugutĩirwo kĩratũ. Oho nĩ kũratuĩka president egũthiĩ mwena wa Siaya. Governor wa Siaya etagwo James Orengo no ũyũ nake nĩ mũndũ ũreganĩte biũ na maũndũ maya ma broad based government, nĩ akoretwo akĩaria mĩario ya kũregana na maũndũ na rĩendekithia rĩa atĩ no makorwo makĩnyita mbaru president William Ruto. Orengo
nä agä tuä kä te wa kwamå nä atongoria a kä ma kä a ODM na nä å ndå wa hä ndä ciothe gå kä rä ra thirikari na kå ratuä ka ona hä ndä ä rä ageria gå banga mä cemanio na president tondå nä kå ratuä ka nä arega kwandä ka marua kå rä State House akienda gå korwo ena må thabara wa kuma Siaya gå thiä gå cemania na president kå ratuä ka maå ndå macio mothe nä macokire gå ikio nja na makäregwo nä amå kä two biå nä kå ratuä ka atongoria a Siaya makienda gå thiä kwä president rä u maragerera he minister wä tagwo Opiyo Wandayi tondå Orengo nä akä roririe mata biå nake rä u agagä coka kwamå nä andå arä a me thirikari-inä na agacoka akamå nä aru nake kä ama-inä kä a ODM no na kå rä o guo Orengo nä warathiä na mbere na kwaria na kå iga kä ama kä a ODM gå korwo gä kä ingä ra thirikari-inä macio nä maå ndå ma mwä tokoyanio na kä ama kä a ODM nä kä o gä gå korwo gä thiä hathara Nyanza nä gä cigo kä na kura milioni 1.5 na hä ndä ä yo tå ratara mwena wa Siaya Kisumu Homa Bay na Migori no ririkane 95% ya kura icio mwaka wa 2022 icio nä kura ciahetwo Raila Odinga na mba icio kura icio milioni 1.5 nä cio President William Ruto ena bata må no nacio toguo ndoiga President ena bata muno na kura ici tondu maundu make giciune kia Mount Kenya ni magithongomanite nikio aracoka mwena wa Nyanza riri tani ya gatano guthie gutwikania o ringi thabari ya guku akimeragira uhoro wa ikeno na maundu megi uthii wa na mbere Nyanza ni gutumberio maratumberio nigetha monekane kana kura icio ni magacoka guciroria mwena wa president muthenya wa ira ona nä muthenya wa mahoya ma rũcinĩ na mathaa-inĩ macio ma kĩroko mahoya maya magĩthiĩ na mbere akenya nĩ maronire atongoria mambĩte kũhoria inegene rĩkoretwo rĩ rĩngĩ na inegene rĩkoretwo rĩ rĩnene mũno rĩa gĩciaca President William Ruto akĩaria nĩ ararĩtie ũhoro wa ũrekanĩri na akoiga angĩkorwo nĩ mahĩtĩirie Gen Zs atĩ meta thirikari aroiga nĩ ahoya ũrekeri oho President nĩ arahoire ũrekeri kũrĩ bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Uganda angĩkorwo atĩ akenya nĩ mekĩte maũndũ matagĩrĩire ma gũturia mabũrũri macio merĩ President ararĩtie ũguo thutha wa mĩario ya mũgeni wa gĩtĩo wĩtagwo Rick Allen Bolden ũrĩa ũroigĩte atĩ he bata gũcokia ngwatanĩro na mumo ũrĩa wĩtagwo wa Gen Z Bolden nĩ aroigĩte atĩ atongoria nĩ mabatiĩ gwĩtĩkĩra atĩ kwĩ maũndũ Gen Zs mekirwo matarĩ mega ta hĩndĩ ĩrĩa makĩnyitagwo ũndũ ũmwe na kũnyitwo mĩgwate na atongoria mangĩtĩkĩra atĩ he maũndũ mekirwo matagĩrĩire kũrĩ Gen Zs nĩ mabatiĩ gũkinya handũ moige nĩ sori na aroiga Gen Zs aya nĩ andũ mathomete na kĩrĩa tu maroria nĩ gũkuruhanio maũndũ-inĩ megiĩ thirikari tondũ Gen Z rĩu andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtĩkĩra ici ti ciana cia ngenge aya nĩ andũ makinyanĩire na marenda kũheo kanya ona kũheo gĩtĩo na gũthikĩrĩrio Hii president akiaria uhoro wa Tanzania araragia nĩ ũndũ wa ũthũ na nditimũrano ikoretwo ho cia Kenya na thirikari ya Tanzania gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnambĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa atongoria amwe a bũrũri wa Kenya marathiĩte kũrĩa Tanzania magĩcoka kũhingĩrwo na gũcoka kũingatithio na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratũmĩte nginya mbunge ya Tanzania ĩtige kwaria maũndũ marĩa mangĩ ĩkorwo ĩkĩarĩrĩria a Kenya maũndũ maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere mũno nenda-inĩ atongoria a mũng'ethanĩro ta Kalonzo Musyoka matinathiĩ mahoya-inĩ macio ma mũthenya wa ira na atongoria amwe a mũng'ethanĩro nĩ maroigire mũhera wa president kũrĩ Gen Zs atĩ nĩ ũhinga na makoiga atĩ Gen Zs nĩ moregirwo na ũhoro ũcio ũgĩcoka gũtuĩka nĩ wakirĩrwo angĩkorwo president nĩ arenda kuonania nĩ mahena mũhera wĩho abatiĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra maũndũ maya ma njũragano na maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate ihinda-inĩ rĩu Prime Minister wa Ngeretha wa tene wa Ngeretha wĩtagwo Tony Blair ngathĩti ĩno roiga ararĩ gũkũ Nyairobi mũthenya wa ira na nĩ anyitĩtwo ũgeni kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ President Ruto icera rĩa Blair rĩtiramenyekana wega nĩ rĩa kĩ no acirĩte bũrũri-inĩ o rĩrĩa ngumo ya President William Ruto ĩthiĩte na mbere na gũcoka thĩ na ningĩ o rĩrĩa bũrũri wĩna ngarari ciĩgiĩ ũgarũri wa watho wa ũkinyanĩria kwĩrerekithia rĩa ũgarũri wa watho ũrĩa ũkoragwo wĩ watho wa kũrũmbũiya maũndũ ma ũkinyanĩria Blair nĩ akoragwo na kambuni ĩtagwo Tony Blair Institute ĩno nĩ kambuni yũĩkaine gũteithĩrĩria thirikari itiganĩte thĩinĩ wa thĩ atĩ thirikari yenda gwĩka na gũkinyanĩria maũndũ ĩno nĩ kambuni ĩteithagia thirikari gwĩka maũndũ macio ĩrenda gũkinyanĩria Tony Blair Institute yambĩrĩirio mwaka wa 2016 na nĩ ĩteithĩtie thirikari cia mabũrũri ma thĩ na maũndũ megiĩ ũrũmbũiya na maũndũ megiĩ ũkinyanĩria na hamwe na maũndũ mangĩ nĩ makoragwo makĩhũthĩra mĩtambo ĩrĩa ĩtagwo ya digital na makahũthĩra ũũgĩ wa kĩrĩu ũrĩa wĩtagwo ũũgĩ wa AI itanya rĩrĩa rĩho thaa ici nĩ ũrĩa thirikari ya Kenya gwĩkorwo ĩkĩgathĩka mĩtambo ya ũthigani wa mũingĩ na no na kũratuĩka tayarĩ mĩtambo ĩno ya gũthigana mũingĩ ĩkuo nĩ ĩgũrĩtwo ĩgũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo watho ũrenda gũcenjio nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra ũndũ ũyũ kũratuĩka wakinyanĩra nĩ ũgũtua bũrũri wa Kenya bũrũri ũmwe wa mabũrũri marĩa maingagĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ na njĩra nene mũno atĩ ũndũ wothe we ũrĩkaga ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo mũrĩkĩtwo na ũkarorwo mũno nĩ thirikari ataramu nĩ maroiga thirikari ĩrenda gũkorwo ĩna real time citizen monitoring atĩ hau ũgĩka ũndũ thirikari ĩgakorwo nĩ ĩramenya nĩ atĩ ũreka nĩ atĩ ũroiga thirikari hĩndĩ ciothe ĩgakorwo ĩkũmũrĩkĩte na haha guoya ũrĩa wĩho nĩ atĩ ti wa kũmũrĩkwo guoya ũrĩa wĩho nĩ atĩ gĩkĩ kĩũndũ kĩahota gũkanacoka gũtuĩka nĩ kĩũndũ gĩa kũhinya
kũhinyĩrĩria mũingĩ hĩndĩ ciothe kaũndũ gothe ũreka kaũndũ ga kwĩgarũra kakaũndũ gothe gwakoragwo atĩ thirikari nĩ ĩkũmũrĩkĩte andũ aingĩ nĩ marona maya mahota gũcoka gũtuĩka maũndũ ma ũhinyanĩrĩria andũ matirehoka atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩingĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ na njĩra ĩno yothe thirikari iria ihinyagĩrĩria andũ thĩinĩ wa thĩ maũndũ ta maya nĩmo ciambagĩrĩria na gwĩka thirikari iria ciũĩkaine kũhihinya andũ na kũheja andũ ciambagĩrĩria na maũndũ ta maya nĩ kũrekwo ũyũ atĩ Tony Blair okĩte gũteithĩrĩria ũkinyanĩria wa mĩbango ta ĩno tondũ ũcio nĩguo wĩra kambuni ĩrĩa yake ndakwĩra ũcio nĩguo wĩra ũyũ kambuni ĩrutaga ĩkoragwo ĩkĩruta maũndũ maya mothe maũndũ ma digital maũndũ ma AI President Ruto ndanaria mũno ndeto ici otiga kuga atĩ thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra na Tony Blair Institute maũndũ-inĩ megiĩ ICT maya ma ICT no gũkorwo na nĩ ũhũthũ mũno atĩ nĩmo maya ndakwĩra maũndũ maya megiĩ ũthigani wa mũingĩ na ngathĩti ĩno gatarĩria maũndũ maya mothe ngĩũka kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard Mwandiki wĩ ngumo ĩkaine thĩinĩ wa thĩ Ngugi wa Thiong'o nĩ arĩkĩtie gũkua Ngugi akuĩte na mĩaka 87 na arakuire thutha wa gũtindĩkwo nĩ mwĩrĩ nĩ kũratuĩka nĩ akoretwo na thĩna wa higo Ngugi nĩ akoretwo agĩthiĩ dialysis no mbere ĩyo kũratuĩka no akoretwo na thĩna wa cancer ya mũthiori na ũyũ nĩ mũrimũ kana nĩ thĩna agĩte na atũire naguo o kuma mwaka wa 1995 Ngugi arakuire mũthenya wa ira na arakuire mathaa ma kĩroko Ngugi nĩ njorua ya literature thĩinĩ wa Afrika na thĩ yothe nĩ atambũrĩkĩtwo na nĩ andĩkĩte mabuku na andĩkaga mabuku kana arandĩkaga mabuku na rũthiomi rwa Gĩkũyũ na rũthiomi rwa Gĩthũngũ he rũgano andĩkĩte rwĩtagwo Upright Revolution rũrĩa rũtaũrĩtwo na thiomi itanyihĩire 100 ithako rĩake rĩa ngahi kadeda rĩrĩa mandĩkĩte na Ngugi wa Mĩri marĩa andĩkĩte mwaka wa 1997 na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩacokire kũhingwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ ho na ithako rĩrĩ nĩ rĩarakĩte thirikari rĩathire na monanio matandatũ peke yake thirikari ĩkĩona ithako rĩrĩ rĩtigũgĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na Ngugi nĩ acokire agĩikio nditĩinĩ makĩria ma mwaka mũgima ngathĩti na gatarĩria maũndũ maya mothe Ngugi arakuĩrĩire kũrĩa Amerika gũkũ nĩ kwa tũire ikarĩte ihinda-inĩ rĩu makiri ma arutwo arĩa marenda gũthiĩ university cia Amerika arĩa nĩ magũthĩtwo igũtha inene thutha wa thirikari ya President Donald Trump kũrũgamia interview ciothe cia ũheani wa visa kiumia gĩthiru thirikari ya Amerika nĩ yarũgamirie university ĩtĩkĩte ĩtagwo ya Harvard ĩkĩmarũgamia wamũkĩri wa arutwo arĩa betagwo international kana arutwo a kuma nja wa bũrũri wa Amerika na ũndũ ũcio nĩ wambĩte kũrũgamio nĩ igoti Trump aroiga atĩ matigwĩtĩkĩria Harvard gũkoragwo ĩkĩamũkĩra arutwo kuma nja wa Amerika tondũ ĩno nĩ university ngumo na ĩkoragwo ĩkĩheo mbeca nĩ thirikari ya Amerika koguo Trump nĩ aroria arutwo a mabũrũri mangĩ mararĩhĩrwo mbeca cia gũthoma nĩkĩ nĩ thirikari ya Amerika kaũndũ gaka nĩ mararũgamĩtie no nayo university ĩno ya Harvard ĩracoka gũthiĩ igoti-inĩ igoti rĩramba kũiga ndeto ĩyo mũhohio no nayo thirikari ya Amerika nĩgetha ĩcenge ndeto ĩno rĩu ĩkoiga gũtirĩ interview cia ũheani wa visa kũrĩ arutwo arĩa marenda gũthiĩ gũthomera bũrũri ũcio wa Amerika na ngathĩti ĩno rĩga rĩrĩ nĩ igũtha inene mũno kwĩna arutwo matanyihĩire 4,500 wa Kenya arĩa marathomera university itiganĩte kũrĩa Amerika macio no mamwe ma maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard ngĩũka tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria oho ngĩũka no gũgũtarĩria mũrĩmi ũhoro wa hathara ĩrĩa ũtwaragwo nĩ mĩnyoo ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgũmĩra mahiũ maku na ndawa no ĩmwe tu yũĩkaine kũhukia mĩnyoo yothe mahiũ-inĩ maku ndawa ĩno ĩtagwo Force 1 ĩno nĩ ndawa ĩthondeketwo nĩ kambuni ĩtagwo Hichem ndawa ĩno nĩ broad spectrum nĩ kuga atĩ nĩ broad spectrum dewormer nĩ kuga atĩ ĩno nĩ ndawa ĩninaga mĩthemba yothe ya mĩnyoo ndangũrũ njoka thambara mĩthemba yothe ya mĩnyoo ngĩũka nĩ gũgũtarĩria ũhoro wa ndawa ĩno ĩtagwo Force 1 kuma gwa kambuni ĩno ya Hichem I am going for the taste of life. Duta, time for breakfast. I don't want any. You will want onja. It's so good. Mom, it's better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani oil. Better than butter. ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe nĩ tũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we o harĩa hothe ũrĩ wĩyandĩkithia ũmũthĩ kwĩyandĩkithia hihinya *4837777# ririkana
kwiyandikithia na kweruhia thirikari ya Murang'a County itongoretio ni Gavana Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June, kiria kirakuhe mweke wa gucemania na ku network na investors agi na kuyonera mieke iri kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wina mweke wa agro processing na mage maige. Kwiyandikithia ta delegate urahihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marihi no ciringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Nĩ thinashara na ndagĩka 57 mathaa ũkimenyithio nĩ Lake Naivasha Institute. No wende gũthomera kothi cia ũrigitani. Lake Naivasha Institute nĩ thukuru wa mwanya ũbundithania wa kothi ici. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi cia Certified Nursing Assistant kana Caregiver na Dental Technology. Lake Naivasha Institute ũthomithagio nĩ mandagĩtarĩ na lecturers qualified. Na warĩkia mathomo no tũgwethagira attachment thĩinĩ wa thibitarĩ iria nene mũno Nairobi na Kiambu County, na arutwo aitũ nĩo marandĩkwo mawĩra USA, Europe na Canada. Gũkũ Lake Naivasha Institute no gũthomera kothi cia hair and beauty ta hair dressing, nail technology, massaging na ingĩ nyingĩ. Twina accommodation nĩ ũndũ wa arutwo a kũraya. Oka The Degwa Campus, Legacy Plaza, Kiambu Road. Westlands Campus, Ridgecamp Towers, Mountain View. Nairobi Tway, Stanbank House na Utawala Campus, Kimson Plaza. Namba ya thimu nĩ 0720 992211. kameme kayũ ingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, tuyoka kurekereria na gatheti ya Daily Nation gwĩcia twina ndagĩka ĩmwe ya kũmĩrora. Arimũ 23,000 arĩa promotion ĩyo ĩrambĩte kũigwo mũhoyo nĩ mbunge rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkenererũka tondũ rĩu kamĩtĩ ya arimũ ya TSC nĩ ĩhetwo rũtha rwa gwĩkĩrĩra promotion icio. No nĩ kũratuĩka arimũ 1,860 nĩmerĩtwo meherio thĩinĩ wa list ĩno ya promotions thutha wa ndeto kumbũka atĩ arĩa maraheagwo promotions matatungatĩte thĩinĩ wa grade iria makoretwo magĩtungata mabatiĩ gũkorwo magĩtungata mĩaka 3 no matirakinyĩtie mĩaka 3 ya ũtungata ta ũrĩa watho wa TSC ugĩte, koguo maũndũ mao maramba kũigwo mũhoyo. Promotion ici ciaheanĩtwo mweri 2 mweri wa kana, no mbunge ĩgĩcoka gũcirũgamia hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkaga atĩ ndeto ĩno ndĩkĩtwo kũringana na mĩtaratara, ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ gũthuthurio. Rĩu thutha wa ũthũrimi ũcio nĩ kũratuĩka atĩ promotion ici nĩ ĩgwĩkĩrĩrwo orĩo, na Julius Meren nĩ chairman wa kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo aroiga atĩ bata mũhiũ ũgũgĩkorwo ũkĩrorerio kũrĩ arimũ arĩa makoretwo magĩtungata thĩinĩ wa grade ĩmwe makĩria ma mĩaka 5, amwe matungatĩte mĩaka 7 acio rĩu nĩo megwĩkorwo makĩhĩkĩrĩrwo na maheo ritũ makĩria. Gĩthiĩ na mbere na gatheti ya Daily Nation. Rĩu mandagĩtarĩ arĩa me mũgomo Kiambu na Kakamega nĩ marutĩirwo mĩkana ya kũbutwo wĩra maga gũcoka wĩra na marero macoke wĩra mara moja. Ndagĩtarĩ 320 nĩo me mũgomo Kiambu County na circular ya kũmera macoke wĩra nĩ ĩkĩrĩtwo kĩarani karani wa county wĩtagwo John Maingi. Kakamega nakuo mawĩra ma mandagĩtarĩ nĩ marĩkĩtie kwanĩrĩrwo magacoka gũtuĩka marĩ ũtheri, koguo atĩ Kakamega no yandĩke mandagĩtarĩ werũ, na Kakamega mũgomo naguo nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wĩ kiumia gĩa kana. Ndagĩtarĩ magomete nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mĩcara na arĩa angĩ magokĩrĩra mwena wa trajifa na arĩa angĩ nĩ makoretwo makiuga nĩ mararutithio wĩra mathaa maingĩ mũno. No nĩ kũra gatheti ĩno rĩga atĩ nĩ kũrĩ na mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere ya kwenda kũiguithania ndagĩtarĩ na thirikari cia county ĩrĩa mĩhang'o ĩratongorwo nĩ ministry ya Labour. No mũrũgamo ũyũ mwena wa counties wahota gũkorwo nĩ gũthũkia maũndũ makĩria ihinda-inĩ rĩu. Mũndũrũme ũrĩa ũronekete video-inĩ akĩrĩra na kuga mbu anyitĩte mwana ũkuĩte, rĩtwa rĩake rĩheanĩtwo etagwo James Mũirũrĩ. Mwana ũyũ ti wa Mũirũrĩ, ũyũ nĩ mwana wake, ũguo Mũirũrĩ nĩ guka wa mwana ũyũ. Ũyũ nĩ mwana mũnyinyi wa mĩeri 10 na mwana atuĩtwo Mũirũrĩ, ũguo na mwana ũyũ etagwo James Mũirũrĩ. Mwana arakwĩrĩire kũrĩa Igagania Level 4 Hospital nĩ ũndũ wa kwaga ũrigiti tondũ mathiĩ marakorire mũgomo ũyũ wa mandagĩtarĩ no ũrathiĩ na mbere. Mũirũrĩ nĩ aroneka na kĩgirĩko kĩnene mũno agĩcakaya anyitĩte mwana, no mwana nĩ arĩkĩtie gũkua. Ona nĩ araigwĩka akĩũria kaĩ thĩ tangĩkinya handũ ĩthire tondũ atĩ gũtirĩ mbeca cia kũrĩha mandagĩtarĩ, no mbeca cia ateti gũkorwo makĩũmbũka na ndege bũrũri wĩ wothe. Ndeto icio nĩ ironeka nĩ irarũmbũiyo wega gũkĩra maũndũ ma ũrigiti na maũndũ ma ndagĩtarĩ. Ateti marahũthĩra ndege no mandagĩtarĩ matirĩ na mbeca cia kũrĩhwo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa Mũirũrĩ aroigaga. Nĩ kũratuĩka atĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ akuire, Mũirũrĩ atũire na kĩrĩro ndarĩ ahota gũkoma, na rĩu nĩ ambĩrĩirie kũhana tarĩ mũndũ ũtukanĩirwo, mũndũ ũraria maũndũ matarĩ ho, maziga ombwe na maũndũ macio mothe. Gwathire atĩ nĩgetha mwana ũyũ akue. Reke ngũtarĩrie.
mwirore ni aroiga ati mwana uyu arorire muthenya wa Sunday hwaini Jumatatu gwakia nyina wa mwana nake magicoka kumutengeria thibitari makinyire igegania level 4 hospital mathaa ma kiroko no makiro ndagitari matire kuoni undu wa mugomo uria ukoretwo ugithie na mbere no arutia wira aria mare thibitari ni monire githuri kia mwana kiari kihinganu uguo ni mambiriirie gwikira mwana uyu miruki mwana kuratuika hindio ndahotaga kuhihia nirio mwirore merirwo matware mwana St Murumba hospital kure mwana wa Thika tondu mwana no kwihirwo athia na mbere na kwihirwo no St Murumba nao mahura thimu ni merirwo mbere no muhaka makorwo makionania kana no mahote gukorwo makiriha ciringi 20,000 nigetha mwana amukirwo iyo niyo deposit ira metagio matiane na mbeca na matingihotire kuona ciringi 20,000 mageciria kana matware mwana maragwa hospital tondu kugutiane na mugomo Murang'a county maundu no marathie na mbere wega no gugicoka kuriga megutwara mwana uyu ati uyu ni mwana mwehire makiona matingi mwekira ngari oro uguo hi no mamutwarire na ambulance no thibitari ya igegania ni yaregire kumahe ambulance na thibitari no igire ati ambulance ya county ya Kiambu riu ningi ndingioya mwana ecoke gutuika ni amutwara thibitari ingi ya county ya Murang'a hindi no ririkane hindi ngucanio no irathie na mbere mwana no arathie na mbere na kwihirwo haha niho mwana uyu akinyire handu agikua mugomo uyu wa madagitari Kiambu wikiumia ni gia keri no na maundu maya magithia na mbere union ya KMPDU iro ni union ya madagitari iroiga arigitani na madagitari Kiambu no meguthie na mbere na mugomo na kuratuika mari koragwo tu makiheana urigiti wa emergency dagitari maroiga county ni cokete kana ni ciagite kumaromboya uguo matigocoka wira nginya mateta mao makone mekuromboyo no maya maothe magithie na mbere orikani andu aria marathie na mbere na guthinikania arwaru na ngirikia na ngatheti rucine ruru riu ngucanio ciĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa George Koimbũri nĩ ithiĩte na mbere na kũhiũha Inspector General wa bũrũri Douglas Kanja aroiga atĩ Koimbũri no ũranyitĩte mĩgwate maya mokĩte hĩndĩ ĩrĩa MPs marageretie gũcerera Koimbũri thibitarĩ no maragirio kũingĩra Kanja aroiga atĩ Koimbũri abangire ndeto ici ciothe na arata ake atatũ na magĩcona atĩ nĩ egũkĩnyitwo mĩgwate nja wa kanitha wa Furu kũrĩa mwena wa Juja mwĩkwĩrwo ũrĩa wĩ Kenya nĩ aroiga atĩ nĩma nĩwe wanyitire Koimbũri ta ũrĩa mabangĩte na atĩ acokire kũmũtwara mũkawa na gũkũ nĩ kwaraire oho mũndũ ũyũ kũratuĩka niwe wacokire kugira Koimbũri mathaa ma rucini akimutwara mugunda-ini wa kahua borithi ni maroiga ati arata ya Koimbũri mahuthirite ngari muthemba wa Subaru Forester nigetha hionekane kari ngari ya borithi na magicoka kumwikira ngari ni muthemba wa Honda iria yacokire guthie kumuhithia mukawa-ini kuratuika ati Koimbũri araire mukawa witagwo Ellis Bar and Restaurant kuria Kiganjo Gatundu borithi ni maroritio tondu ni ari na nguraro nacio nguraro atia borithi maroiga Koimbũri niwe weguraritie nigetha ndeto na unyitani wa mĩgwate icoke gutuika nĩ yakinyana gukinyia hau macio mothe nĩ maũndũ megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũguo nĩguo kũrĩ na ngĩũka no ngũkorwo ngĩkwĩra we mũhũri wa biacara